Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Naturaga njoya gairomo otahana wa erikana nariraga otuko na muthenya narikorwo Ngai wa tirikana taroreire udemboririkana nende gwatire samwa niwakwa. Hallelujah. Nitondo wa werada rutaga nabataga kigokona omuthenya kuruta igogo nariakwa kuhura itego ita mae guthambia cioro na gutheria nindanyururirio kwa ihinda no ndiakwire ngoro ndigweterera taroreire udemboririkane igokona nikindirikanite. Hallelujah. Kera dirikanga niranire tamori dekai kuthamaki wako akiagithio toro akeubo
tuo uhoro wakwa nĩ Ngai nĩkũnjehokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona. Hallelujah. Ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega. Hallelujah. Tũkũriama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo
twirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Thank you so much. Mwathani arogocwo mwiroreri no wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Geto Pastor Dan Karanja ngagoca na kwambararia Ngai witũ
nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru, nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndoya kanya gaka gũkũ gwata ũgeni tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai kĩa mwĩhoko gĩa gũtũhe hinya, gĩa gũtũũmĩrĩria, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. No tũtarĩ twathoma kiugo njĩtĩkĩria tũhoe hamwe nawe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ngai ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia, ndakũnenehia na ndagũtũgĩria, ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ mũtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wagĩrĩru waku mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩĩo, wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario, wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio na kũgocwo, wĩ Ngai wagĩrĩire gũtũgĩrio na kwambarario. Tũkĩambĩrĩria tũhoya gũtwarana nawe, twĩke maũndũ mega na ma magegania, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe kanitha reke tuge amen, amen, amen. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ thĩinĩ wa Thaburi 39 twambĩrĩrie mũhari wa mbere, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ: ndaugire atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ rwakwa. Mathani arogocwo. Nĩ itua rĩratuirwo nĩ mũndũ wetirwo Daudi, arauga atĩ nĩ gũtua atua itua rĩega rĩrĩa ndĩrenda ũrĩtue hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũhoro wa kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yaku, ũhoro wa kwĩrĩithia maũndũ-inĩ marĩa ũrameka, ũhoro wa kwĩrĩithia matua-inĩ marĩa ũratua. Daudi araugire nĩ itua ndatua rĩa kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ rwakwa, kanua gakwa-rĩ nĩ ngũkoha na mũkwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu harĩa ndĩ. Mathani arogocwo. Atĩ nĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ mogwati, nĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ ũru, nĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ mataragwĩciria meciria mega na andũ matarĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre wako, but nĩ itua wagĩrĩirwo nĩ kũrĩtua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩa atĩ no nginya ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa. Harĩ maũndũ marĩa mothe ngwĩka, nduĩte itua rĩa kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa. Kanua gakwa nĩ ngũkarĩithia, meciria makwa nĩ ngũmarĩithia. Tua itua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mĩthiĩre yaku na mĩkĩre yaku ya maũndũ ũkorwo nĩ ũtuĩte itua rĩa kũmĩrĩithia, atĩ ndikaria kiugo kĩngĩcũngĩrĩria njũranwo na Ngai, ndigagera gacĩra kagacũngĩrĩria ndaihanĩrĩrie na mũnyũmbi, tondũ nĩ itua ndatua rĩega na rĩrũmu rĩa gũtwarana, rĩa gũikara ũrĩa igũrũ rĩathanĩte, ũrĩa igũrũ rĩcagũrĩte, ũrĩa igũrũ rĩamũrĩte. Mwathani arogocwo. Mũhari wa kerĩ-rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ngĩgĩikara ta mũndũ ũtangĩhota kwaria, ngekirĩra ki, ngĩrega kuga ũndũ o gwata ũrĩa mwega, na ruo rwakwa rũkĩya kwa baba. Mwathani arogocwo. Atĩ gũkira kana kwĩrĩithia ti ũhoro mũhũthũ arĩ na ithe witũ. Daudi arauga hĩndĩ ĩrĩa ndĩratuire itua rĩa kwĩrĩithia, hĩndĩ ĩrĩa ndĩratuire itua rĩa gũikara na mĩthiĩre mĩega, hĩndĩ ĩrĩa ndĩratuire itua rĩa kũrũgama na njĩra ĩrĩa njega, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndĩragĩikarire o ta mũndũ ũtangĩhota kwaria, whereas no hote kwaria. Arĩ na ithe witũ, nĩma wĩna ihoto cia kuga kana gwĩka ũndũ ũcio, no tathura gũkira, tathura gũkirĩra ruo rũu rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, na nĩ ũkuona maũndũ manene, nĩ ũkuona maũndũ ma magegania, nĩgetha igũrũ rĩkwarĩrĩrie, nĩgetha igũrũ rĩũke rĩrũgame hamwe nawe, nĩgetha igũrũ rĩgũtirĩrĩre. Nĩ itua mũndũ atuaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩa gwĩka ũndũ ũrĩa mwagĩrĩrwo. Nĩ kũngĩ ũrĩthiĩ, no ũhote kwaria, no ũgathura gũkira nĩgetha Ngai akwarĩrĩrie, ũgathura gũkira nĩgetha Ngai aige thũ ciaku rungu rwa magũrũ mako. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ itindo-inĩ cia andũ arĩa aregani, ta kiraga. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ itindo-inĩ cia andũ arĩa mokire gũgũtuĩria, tera Ngai agũteithie gũkiraga, ukue mwepesi wa kunyamaza wala si mwepesi wa kunena, nake Ngai
no arionekaga no ari kurwagirira no ari rugamaga nawe na no ari kumenyagirira hari maundu-ini mothe mari orikaga thura no tuitua riega no tuitua rirumu ria gwika undu uria wagereire Ngai wa mwakurathime ukihaririria no gitua matua mega na matua marumu magutura okirite magutura bihandite wega na neke Ngai ni ari kurwagirira na ni ari gutiragirira kio kia Ngai kiarikirie kuga ati mwari wa ithatu ngoro yakwa ri igikihia hia thiini wakwa o hindi iyo ri ndecuranagia ri mwaki ugigiakana gikiaria ngiuga atiriri na rurimi rwakwa Jehova menyithia ithiriro riakwa menyithia muigana wa matuko makwa mathani arogocwo ati Daudi o akirite oguo etereire kuigua kuma kuri ithe witũ Ngai akimwariria Ngai akimwika maundu mega ari na ithe witũ warumwo thura gukira wacambio thura gukira wokirirwo thura gukira wagerithirio ruo thura gukira wireithie mithiire-ini yaku nake ithe witũ no arionekaga iguru ria muturire waku ndagutia ndakwambararia na ndakunenehia we mwene hinya na mwene utugi ngigucokeria ngatho ni tondu wa ndungata ici Ngai mateithie gutua matua mega matua marumu ma guikara tukirite twiriithitie mithiire-ini itu nigetha we wonekane thiini wa miturire itu na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru Ngai wa mwaro murathima na mwike maundu mega geto Pastor Dan wa Theophilus Church itura ria Naikuru iteroi na murithio ni ithe witũ na mumenyerero ni ithe witũ amen and amen and amen. Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwathani agocwo haria hothe uratwirorera thiini wa Theophilus TV wewe online wewe Theophilus TV nindakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we mwega Mwathani agocwo karibu sana thiini wa tabarira ino ya thigari cia Jehova nituracokeria Ngai ngatho ni undu wa gutugomania ringi ni tha ciake ni undu wa utugi wake ni tondu ni mwihokeku Ngai ni mwega mahinda-ini mothe ni wo tuhete hinya agatuhe mihumu na koguo tukamutia na tukamucokeria ngatho ni undu wa wega wake ni undu wa tha ciake karibu tena na nigetha tuhote kuigua Ngai uria tubangiire na kiria tuhaririirie muthenya umuthi na ni njui ni tukurathimo hamwe na karibisha murata wa ku mwire thigari cia Jehova ni cioka na nigetha turathimo hamwe nini umuthi ndiramukaribisha no twina mugeni witu twina host uria tuhostaga na ni njui ni egutugeithia na tuhoere karibu sana. Thank you so much.
Mathani agocwo ngatia Ngai na ngambararia Ngai kanitha nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai witũ nĩ mũiguatha maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ ũndũ ũcio ngĩrirĩria gũtũũra njitanĩtio na njohithanĩtio na Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake na tha ciake nyingĩ, na ngakĩgoca rĩtwa rĩake nĩ tondũ wa kũnjiciria meciria mega na kũmenya arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, na kũmenya na gũtaũkwo o wega atĩ kũrĩa itangĩhota gwĩka na kũrĩa itangĩhota gũthiĩ, Ngai ũyũ witũ with his help no ndĩna ma no ngũkinya na no ngũthiĩ. Ũguo ngakirĩrĩria kũmũtungatĩra ndĩrĩ na ũtheru, ndĩrĩ na ũthingu na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, menyete na ndaũkĩtwo hatarĩ ũtheru na ũthingu na ũhoro wa ma gũtirĩ ũkona Ngai. Ũguo ngamũhoya ndũrie ũtheru, ndũrie ũthingu na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha ngegaĩra muoyo wa tene na tene. Ngacokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kanya kangĩ kega na gathaka karĩa tũnengereria, karĩa twĩhokera, na ngakĩgoca rĩtwa rĩake na ngambararia rĩtwa rĩake na nganenehia rĩtwa rĩake nĩ tondũ wa tha ciake, na ikuru twĩna thayũ takaro na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na tũgakĩambararia Ngai na no tũragoca Ngai na no tũrakĩria kuga atĩrĩrĩ tũtegwĩtigĩra na tũtegũthangania atĩ Ngai ũrĩa wĩ wa marĩ no arĩonekana. Ngai ũrĩa wĩ wa ma nĩwe tũrera athamake itũra rĩa Naikuru. Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga nĩwe tũrera thamaka itũra-inĩ rĩa Naikuru nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi, na tũgetigithũkania na arĩa mahoyaga mĩhianano tũkera Ngai ndakanae gwĩtĩkĩra tũmanyitĩrĩre. Tũgetigithũkania na arĩa maingĩraga hiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ithuĩ twĩtigithũkanĩtie nao na tũkanĩra mũthenya barigici, ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro nao. Ona arĩa meyohithanagia na hiko cia atumia gwa atumia, ithuĩ tũratangatha tũtirĩ gatagatĩ-inĩ kao na tũtirĩ ngwatanĩro nao. Ũguo ithuĩ nĩ tũrĩ na msimamo tondũ nĩ twĩmenyete. Kĩoke Ngai kĩnjĩraga atĩ Pastor Carl, rĩrĩa mũkamenya ma naguo ũhoro ũcio wa ma nĩ ũkamũkũra ũkombo-inĩ. Ũguo ithuĩ nĩ twakorirwo ũkombo-inĩ tondũ ithuĩ ti kuga atĩ thaa ici Kenya nĩyo kana thĩ ĩrĩa ĩ thaa ici ndũmĩre thĩ ĩrĩ yothe, atĩ thĩ ĩrĩa ĩ thaa ici nĩ njagĩrĩru gũkĩra ĩrĩa ya Sodom na Gomora, atĩ thaa ici neema ya Ngai nĩ ikũrũkĩte no mũhiu ũrĩa wothe mũrenda na Ngai atigwo arĩo Ngai. Ngaririkana Sodom ona magana ũguo, kĩu nĩkĩo gĩacũngĩrĩirie maninwo. Ũguo itũra rĩa Sodom rĩkĩninwo rĩ, o ũrĩa mũndũ wetirwo Loti ahonokire nĩ tondũ wa matua marĩa atuĩte rĩ, niĩ ona nduĩte gũkorwo ndĩ nyika bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ hagwĩtukania ndirĩ ho na hakũnyitĩrĩra na ĩkũgeria atĩ kũhakĩrĩra maguta atĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩega. Ũcio nĩ ndaimono na twacitangathĩra mũthenya barigici, nĩ ndaimono. Ũguo mũtungatĩri wothe ũngĩnyitĩrĩra ũndũ ũcio mũkamenya ũcio mũtirĩ ũthamaki ũmwe nake, na ũngĩramũrĩire ira ti ũmũthĩ, ũngĩramũrĩire ira na mũtongoria wothe ũraigua akĩnyitĩrĩra ũndũ ũcio ũkamenya mũtirĩ mbathi ĩmwe nake, ũcio arĩ ũthamaki-inĩ ũngĩ tondũ ũcio nĩ ũthamaki wa ndaimono. Ũguo nĩ kaba kũgĩa na msimamo na kwĩmenya na gwĩtaũkwo, tua matua mega na matua marũmu ma gũthikĩrĩria Ngai na ma kũigua Ngai. Ngwĩrĩtwo ngeithanie. Thank you so much. Reke tũhoe. Ngai mwene hinya na mwene ũtugi, twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, gĩtĩ kĩrĩ na hinya na kĩrĩ na ũtugi, gĩtĩ gĩcenjagia na gĩkagarũra. Nĩ kũnyiha ndwanyiha mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa ma. Tũkĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tũkĩhoya kũririkanwo na gwĩkwo maũndũ mega nĩwe, tũkĩhoya gũcenjerio mĩtũrĩre nĩwe Mwathani, tũkĩhoya kũhandĩrwo wĩira na rwĩmbo rwerũ nĩwe Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ rũcinĩ rũrũ rwega, ũrĩ mũthenya wa Jumamothi Mwathani, tũtiroerera tarĩ ũndũ wa kawaida gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku ĩrĩ tarĩki 18 Mwathani, ĩndĩ nĩ tũramenya na tũgataũkwo ici nĩ tha ciaku, maya nĩ maumĩrĩra ma wega waku
maya nĩ maumĩrĩra ma ũtugi wako. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twakirĩria gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmenyerera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Mwathani, nĩ tondũ nĩwe waririe na mũgambo mũnene ũkiuga ĩno to TV ta TV iria ingĩ, ĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩgongo, iki nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, nĩkĩo na rĩ nĩ itũũra rĩaku rĩa Jerusalemu rĩrĩa wehokeire na ũkĩnengereria Daudi mũtũũra muoyo. Ũguo nĩ kũrĩ na ũrĩa wehokeire itũũra rĩrĩ. Ngai ndagũcokeria ngatho, ngĩgũcokeria ngatho mũtũũra muoyo nĩ aruti a wĩra marĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ Mwathani. Kirĩrĩria kũmeka maũndũ mega, kirĩrĩria kũmaririkana, kirĩrĩria kũmambararia, kirĩrĩria kũmacenjeria mĩtũũrĩre, kirĩrĩria kũmeka maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya wako, ndaria ũtugi waku, ndaria wega wako, ndaria ũhotani waku kĩgongona kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareth. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria tũhoya kwambanĩrĩria nawe, ndũkae gwĩtĩkĩra twarie na kwenda gwitũ, ndũkae gwĩtĩkĩra twarie na ũgĩ witũ, ndũkae gwĩtĩkĩra twarie na gĩthomo gitũ, ndũkae gwĩtĩkĩra twarie na experience ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩndĩ twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, your guidance Jehovah God, nĩyo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kũnyitwo guoko nĩwe Abba Father, nĩkuo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kuelekezwa na wewe Mungu wangu, nĩkuo ndahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũnyitithanie Mwathani na arĩa maratwĩrorera marĩ Theophilus TV-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria hinya mwerũ igũrũ rĩao, reke ũtungata wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũmakinyĩrĩra, ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ reke ũcenjie na ũgarũre mĩtũrĩre ya ndungata ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku Mwathani, ndaria ũnene waku na ũkaru waku, ndaria ũgitĩri waku kĩgongona kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru mũtũũra muoyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa maratwĩrorera marĩ thĩinĩ wa online Jehova, nĩ kũrĩ marĩ Facebook Mwathani, nĩ kũrĩ marĩ YouTube Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria hinya mwerũ igũrũ rĩao, ndaria ũtugi mwerũ igũrũ rĩao, ndaria tha cia mwanya igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku Mwathani, ndaria ũnene na ũkaru waku Mwathani, ndaria ũgitĩri waku Mwathani, ndaria ũrĩithio waku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria Roho waku Mũtheru nĩguo twahoya twarane na ithuĩ, nĩguo twahoya atũgitĩre, atũrĩithie na atũmenyerere. Mũtũũra muona mwene hinyarĩ, magongona mangĩ mothe mangĩambarario marĩ kinyume na ũtungata ũyũ twĩtigithũkanĩtie namo, ona kwĩraihanĩrĩria namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria hinya waku Mwathani, ndaria ũnene waku na ũkaru waku, ndaria ũgitĩri waku Mwathani, ndaria ũrĩithio waku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka. Ndarekereria wega wako, ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria hinya waku Mwathani, ũnene waku na ũkaru waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtugi na wĩ wa magegania, ona wĩ Ngai mũiguatha mũtũũra muoyo. Ndaria wega waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku mũtũũra muoyo. Twetĩkanĩria twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũgerera ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na ngoro kũhonokia, nĩ kũrĩ na ngoro gũthara ũgwati-inĩ, nĩ kũrĩ na ngoro ĩratũthikĩrĩria ĩhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ruo. Ngai nĩ ũkũmĩninĩra ruo. Nĩ kũrĩ na ngoro ĩratũthikĩrĩria ĩrĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, twathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya waku
waku ndari utugi wako ona kuri ngoro iratuthikiriria itari na thayo na kihiko-ini Ngai twaria thayo wako twaria hinya na utugi wako guku gutari ngwataniro twetia ngwataniro ni amu ni kiuga kukirandirikania ati haria hari na urumwe we ni gwatha wathaga kirathimo mutura muona mwana hinya retiria ndungata ici urumwe retiria ndungata ici ngwataniro iria rekagerio giti-ini kia unene twaria kirathimo giako kuria wak Bishop Jehova John Githire Mwathani muririkane no mweke wega muririkane na maundu ma magegania mwaramirie mihaka mutirire na njira nene mutirire na njira ya magegania thiini wa ritwa ria Ngai Ithe thiini wa ritwa ria Ngai Morio ona thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru haria kirathimo giako ona kuria wa Bishop Recho wa Ngari Mwathani haria wega waku muigane haria utugi waku muigane muririkane na njira nene utungata we thiini wake awitirie hinya mwero awitirie utugi mwero Ngai ungiro maririkana the entire Theophilus pastors haria kirathimo Ngai ungiro maririkana Ngai ungiro meka maundu mega matoranirie Mwathani magitire Mwathani marithie Mwathani mamenyerere Mwathani meke maundu mega Mwathani ni tondu wi Ngai muthemba uria mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo daria kirathimo daria hinya mwero daria utugi mwero daria tha ciako daria ukaru waku na unene waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni thengio ni tondu wi Ngai mwega ni thengio ni tondu wi Ngai mutugi ni thengio ni tondu wi Ngai muthemba uria mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo daria kirathimo daria hinya mwero daria utugi mwero na tha ciako tugithie na mbere tekira gutwarana na ithue tugitira no turithie na ni kwenda-ini kwa Ngai Ithe Ngai Morio ona Ngai Roho Mutheru Abba Father twahwa na twacokia ngatho amen amen amen. Umekulia ndo anyutia nyumba ya
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, haleluya. Ntwacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu atũhe rĩa gũtongoria ihoya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya thigari cia Jehova, na nĩgetha tũrathimwo hamwe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atuĩkĩte maũndũ mega, na nĩ agũthiĩ na mbere na gwĩtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wa ũnene wake, nĩ tondũ wa wega wake, nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Karibu sana Pastor Dan. Asante sana. Nĩ ũrĩte mũno makĩria. Kũrĩa gĩcũa-inĩ. Kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai nĩ twethambĩrire mũno. Na tũkĩhunjia mũno. No ndakĩiguire warĩ gapuru ka ya Pastor Monica. Pastor Monica no tũkũmũnyitũkĩrio handũ we. No nĩ ndĩramenya nĩ tondũ nĩ atuona nĩ aigua tondũ ndehota kũingĩra aigua wota ma waikarĩte kĩ no tũkũmũnyitũkĩrio tondũ kĩrĩ ona ira puru akĩrĩ ho akĩrĩ ho no tũkũmũnyitũkia Pastor Monica. No Ngai nĩ mwega na tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake no ũtugi wake ũrĩa tuonire kũrĩa Mũmbatha. Tuonire mwĩhokeku gũthiĩ na gũcoka nĩ Ngai na andũ makĩrutĩra nĩ kwanza kĩrĩa kĩangenirie nĩ ndaroraga andũ ngera Ngai nĩ wega andũ nĩ merutanĩirie na njĩra nene, na Ngai amũrathime mũno mũno kuma igongona ciothe cia Theophilus churches. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra wanyu. Ndaroraga no nĩ okire haya ona nĩ mo ngaigua gũkenera Ngai, na kĩrĩa kĩangenirie mũno makĩria igũrũ rĩa thabarĩ ĩyo nĩ kuona experience ĩrĩa andũ magĩire na ũrĩa twathire door to door. Ũndũ ũcio no wakenirie andũ mũno, na koguo no hote gũthiĩ ku evangelize. Rĩngĩ mũndũ anona itarĩ ũndũ mũritũ tarĩ kĩ tatangĩarĩria mũndũ ũngĩ ohonoke. It was an experience njega mũno, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ekire maũndũ mega na nĩ twĩrĩrĩirie ũndũ ũcio. Nĩ ndĩroria Archbishop na Bishop tũrathiĩ kũ nĩ matwĩre kũrĩa kũngĩ tũrathiĩ tuko tayari kwenda. Nĩguo ona niĩ ndĩrenda mũno tondũ warĩ ũtungata mwega na ũtungata mũthaka na mwega piũ makĩria, na ũtungata warĩ na Ngai harĩ ũrĩa warĩ Ngai gĩka nĩ manyita ũrĩa ndauga warĩ ũtungata wĩna Ngai harĩ mũndũ ũrĩa warĩ Ngai-inĩ tondũ akorwo ndwarĩ Ngai-inĩ rĩ then ndũngĩgĩtaũkwo ũndũ wĩ Ngai-inĩ, ndũngĩgĩtaũkwo na ndũngĩmenya. Ũguo we no mahĩtia ũrĩetha Pastor Carol, we no downfall ũkorwo ũgĩthĩa hana mũtineka wega hana mũtineka, no mũndũ uma Ngai-inĩ na mũndũ uma gataro-inĩ ũhoro-inĩ ũrĩa wĩra mũndũ uma thĩinĩ waguo. Andũ acio nĩ mathiaga Ngai akamohithania akamanyitithania, na ono tegũbangĩte ũgekora nĩ wohithanio. Hĩndĩ tũrarĩ na mahoya na ngũhopu nĩ wokire nĩ ndakuonire gũkũ Theophilus tũtongoretio nĩ Archbishop na Bishop, na nĩ ndĩragoca Ngai tondũ harĩ ũndũ ndathomire. Gũtirĩ mũtungatĩri wokaga eharĩirie aca no wakinyaga werwo rũgama handũ hana, warũgama hau ũguo tondũ uma meri-inĩ ũrĩa kũrĩa uma ũguo ndĩrauma nja ya ũhoro ndĩrauma nja ya ũhoro ũraria ũrĩa kwagĩrĩ harĩ ũhoro ũthũkagĩra Pastor Carol
nĩ ndoka nĩ ndarika handũ na nĩ ndaingĩra handũ he gũtwarithagio na mbere nĩguo na tondũ andũ aya nĩ he gũthiaga na mbere rĩ ũguo na niĩ ndoka rĩ ndoka nyumĩte itindo-inĩ cia rĩa tendi rĩ ndingĩingĩra handũ hau na nderingĩrĩria kũingĩra no ndĩrĩambĩrĩria kũruta mahĩtia hana mũngĩkirio na no ndiuma hau nyinamĩtie ngoro no ndiuma hau ndĩrĩtie andũ no ndiuma hau andũ magĩcayaga no ndiuma hau andũ makĩrĩraga you know maũndũ ma gĩthemba kĩu no igũrũ rĩa maũndũ mothe arĩa meohithanagia na makenyitithania na magaikara menyitithania na mũciĩ wa matuinĩ kũrĩ guothe ũrathiĩ wĩnyitithanĩtie na Ngai harĩa hothe ũrĩthiĩ Pastor Carol ndũrĩ miss ũrĩthiaga weka ũndũ ũrĩa wagĩrĩ na ũrĩthiaga ũgekora handũ harĩa hagĩrĩire tondũ nĩ kũrĩ Ngai wohithanagia nginya kanitha wa online Ngai akĩwohithania na akĩũnyitithania tondũ no gũkaga andũ angĩ magoka kũmũritũhĩria rũgendo rũrĩa ũgacemania na comment rĩngĩ wathiĩ kũrora ũguo kaigua wa ngoro nĩ yacoka thĩ o rĩmwe pu karigwo rĩ gũkũrĩko no rĩu rĩ arĩa marĩ Ngai-inĩ na arĩa marĩ thĩinĩ wao arĩa marĩ na ũngai Ngai nĩ amapositionire harĩa endaga na akĩmaiga harĩa endaga na makĩaga gũkorwo marĩ mũrigo no makorwo me kĩrathimo Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku ũtungata ũcio naguo ũgakorwo wĩ mwega na gũgakorwo atĩ ũguo wauga atĩ wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũgĩkũritũhĩra nĩ tondũ nginya ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku no ũraũhoera na wĩ prepared maũndũ-inĩ mothe nake Ngai ageka atĩ akaingĩrĩra kwa Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa Nehemia ngwĩciria nĩ chapter 3 ngwĩciria tũkũrora nĩ harĩ na kĩhingo gĩetagwo the fish gate kĩhingo gĩa thamaki angĩkorwo nĩguo Gĩkũyũ kĩrauga kĩhingo gĩa thamaki tondu Nehemia ri athire agikora ihingo gekeria thingo ni ngu ni momore na ihingo ni hiu ni njine ni icinito cia itura ria kwao cia itura riu haya kihingo kiu kia kiria gia thamaki ri ni kiari gicine ona kio gigathira na ngwiciria ngirigithania ni hindi ya Nehemia na hindi no ri kihingo kiu ni kihiu na kirenda gwika atia kirenda guthondekwo gicokio na kihingo giki gia thamaki ri ni ukuririkana Simon na mategaga thamaki makirwo atiriri mutigutega ki thamaki ringi mugutega ki andu mutuika ngumutua ategi andu riu kihingo giki gi thiini wa Nehemia ri ngwĩciria ni chapter 3 ri au ginyanya kana ithano ri tukurora ri kiraringithanio na thamaki cia muthenya wa muthi guthi gutega ki guthi gutega thamaki ka guthi gutega andu ariyo evangelism na kihingo kiu Ngai arotuteithia tutuike agukirugamia gitige guikara kigwite gicinito to ni ta undu ucio wariganire na andu magikara comfortable kanitha-ini no ni ngwenda kwira mwiroreri kana mututhikiriria haria hothe ari atiriri evangelism to nginya rĩrĩa ũrĩthiĩ mission evangelism ni ũrĩa mwatũngana nake muhe ũhoro wa Ngai hau wĩra-inĩ next to you mwĩre ũhoro wa Ngai to rĩrĩa mũrĩbanga gwĩka atĩa kumagara tega thamaki ĩyo wacemania nayo mĩnyiti ũguo na nĩguo nderire andũ ndĩo twarekerea ũngĩthiĩ handũ ũkore itunda ti rĩru no guthi ukore ni rithi ndugatindanirira na riu rithi tundu gutinda hau na itunda nire rithi ona watinda hau ndwiritua ona watua ndukuria koguo rithi haria hangi ukuona itunda nire ri hakuhe kugethwo na hendira riu tware tumrekeria he mwiritu mwe kanitha-ini gwitu akinjira riu ri akinjira tonda hutirio ndo shwa evangelism twacoka
akĩnjĩra ndaigua ũndũ ũcio waragia rĩ nĩ ndaiguire watonya mũno thĩinĩ wakwa na rĩu nĩ ngwenda kumagara nĩ ngũtu ũndũ wa gwĩka atĩa wa kumagara gũthiĩ gwetha arĩa morĩte ngĩmwĩra ũcio nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa bata rĩrĩa tuokire mahoya rĩ tuoka rĩ message ĩrĩa yarĩ kĩrĩa mũno nĩ ũhoro wa kĩ kumagara kũhunjia ngĩmwĩra nona Ngai ũrĩa areire confirmation bishop arũgama reverend arũgama bishop Peter na bishop Maro no ndũrĩkũ nona kũu Ngai arenda atĩa Ngai arenda andũ mathiĩ maumagare marute wĩra wa Ngai kũrĩa guothe Ngai ekũmatũma because we are not called gũikara ndũkauga ndũrĩ kĩndũ ithuothe tũrĩete kanitha-inĩ gwitũ rĩ mũtumia watũhunjĩirie on Sunday na nĩ atũragia kĩũria we mwarĩ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ wĩtĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wĩke atĩa wĩtĩtwo wĩke atĩa thĩinĩ wa nyũmba ũthamaki ũyũ wa Ngai wĩtĩtwo wĩke atĩa nĩguo wĩtĩtwo wĩikare thĩ wĩtĩtwo wĩra waku no gũka kũhunjĩrio kainũka wĩtĩtwo wĩra waku no gũka ũtambũrũkie magũrũ atĩ wĩra ũrĩa mũnene ũraruta kũndũ kũu no gũthambia kanitha na ndirauga nĩ ũru no part ya ũtungata but there is something else you can do no gũtwaragia na mũndũ ũngĩ twarĩ nake ngari-inĩ irangĩũka ndĩramwĩra ndwĩtĩtwo tu ogũthambagia kanitha amaragia rĩu nĩ atĩa wĩka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩguo aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ Pastor Danny nĩ thambagia kanitha ndamwĩra rĩu ndĩete yambĩrĩrie karũgano kumbe nĩ arĩkia rĩngĩ njĩtĩtwo ijoka gũthambia kanitha ngĩthambagia kanitha ngĩmwĩra na wĩ comfortable tu ona ũguo ngĩmwĩra kĩrĩ no nyende ũnyite ũndũ ũmwe thũmbĩ ĩno twĩragwo ũhoro wayo rĩ nĩ tũtaragĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩgatwĩra na gĩgatũtarĩria o wega mũno makĩria atĩ harĩ ũndũ ũrĩa wothe mũndũ arawĩka kana harĩ gacĩra gothe mũndũ aragerera mũndũ akoragwo akĩgemia thũmbĩ yake Pastor Carl nĩguo mũndũ akoragwo akĩgemia thũmbĩ yake na thũmbĩ ndĩgemagio rĩmwe aca ndĩracũthĩrĩria thũmbĩ ĩkĩgemio tene nĩ twathiaga cai wa mwanake agĩka ũhiki wa tene narĩ wa tene na rĩrĩa mwathiaga rĩ hĩndĩ ĩyo na wekagĩrwo mũciĩ-inĩ kwa mũndũ ũcio kwa mwanake ũcio na mũirĩtu rĩu nĩ mwathiaga mũgakora rĩrĩ mwanake akarũgamio harĩa hĩndĩ ĩyo nĩ pro tondũ akĩrĩ akuĩ gwĩka ũhiki rĩu akarũgama harĩa na mũirĩtu akarũgama haha ũkona athuri nĩ merwo atĩrĩrĩ thiĩ mũgemie mwanake wanyu na atumia rĩ thiĩ mũgemie mũirĩtu wanyu kĩrĩa mwarĩhagĩrwo no tũbini tũga tũkaigĩrwo gatagatĩ wa andũ aciarĩ hau rĩu nĩ mũng'ang'ane kũgemia mũndũ wa na mĩo mũramũgemia na kĩ na mbeca ũgoka na igana rĩaku kana ngiri yaku ũkamĩthecerera atĩa ũguo ũrĩa ũngĩ agoka na yake akamĩthecerera ũguo rĩu akora nyamũ ĩyo ihũrĩte kũndũ mbeca cihũrĩte nĩ ohirwo gũkũ mbere guothe ũguo thutha guothe ciathecererwo gũkũ guothe thutha mbeca gũkũ moko-inĩ guothe nĩ kuohereirwo nginya ũgacoka rĩu mũkerwo mambĩrĩrie kũruta rĩrĩa kũrĩrwo stop ũcirutwo itarũ ũrĩa ũkorwo ũcindĩ rĩu andũ mang'ang'ana kũgemia mũndũ wao ndũngĩakorwo mũthuri agĩthiĩ kũgemia ona arĩa aciari a mwanake rĩ akora mũthuri ũcio wa mũirĩtu arauma na kwao kũgemia mwanake nake wana gũkũ akauma mũciari wa mũtumia agathiĩ kũgemia mũirĩ rĩu akoraga kaũndũ ga gĩthemba kĩu kũgemia kũu nĩkuo ndĩraria ũhoro waku o mũndũ nĩ arĩ na thũmbĩ ya kũmĩgemia ya kuura mĩgemia na njĩra ĩhana atĩa nĩkĩo ndaicitigihe madam ũcio ngamwĩra atĩrĩrĩ ui tiga tu kuga atĩ wĩra waku no gũthambia kanitha tondũ gũtirĩ ũndũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wĩkaga Ngai atawandĩkaga handũ na ndũĩ kũrĩa arĩkũrĩhe ũmũthĩ ũthambia kanitha mwarĩkia gũthambia kanitha banga itĩ warĩkia gũbanga itĩ bangutha itĩ icio warĩkia gwĩka macio mothe rĩ thiĩ wĩini
thiĩ wĩinithie tondũ wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wĩra ũrĩa wĩkuo nĩ mũingĩ mũno na ndĩramwĩra atĩrĩ ndũkanae kwĩhũgũra na thutha ũcio thĩrie ng'ania kĩrĩ harĩa ng'ania kĩrĩ raini ĩrĩa ĩngĩ ng'ania kĩrĩ raini ĩrĩa ĩngĩ ũguo tũrĩ ũhoro-inĩ wa evangelism ũragemia thũmbĩ ĩyo yaku na njĩra ĩhana atĩa kumagara kũu na nĩguo ndaririe handũ ndarĩ ngĩmera atĩrĩrĩ to mũhaka Pastor Carol ũnyite microphone unyite microphone ati haria kanitha-inĩ mbere rĩu nĩ wahunjia ati rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wĩtĩkĩrie nĩ wahunjia aca ona kũrĩa nja nĩ igana ũmũthĩ mandĩkagĩrwo nĩ matungata na matinoka kanitha-inĩ no mũndũ ũcio acemanirie na mũndũ na harĩa amũhunjĩria acemania na ũrĩa ũngĩ acemania na ũrĩa ũngĩ mũndũ ũcio umĩra thoko tenaigua thĩinĩ wakwa niĩ ndĩ apostle reke nyumĩre thoko akaumĩra thoko akarũgama thoko ngima mwathani arogocwo Ngai aromũrathima kĩuga mwĩrire you know maũndũ ma gĩthemba kĩu na mũndũ ũcio akawin solo o handũ-inĩ harĩkũ we harĩaga mũndũ kumĩra ũkĩuge hono hoera honoke no andũ ũcio mũndũ matigaga ũguo amera ũrenda kũhonoka na watigĩra gũkaha ugĩra hau ũrĩ tondũ Ngai arĩ o handũ harĩkũ mũndũ wa Ngai nĩ ũgĩ ugĩra hau ũrĩ na agakiugĩra ũkamugithia harĩa tomba igũrũ matu-inĩ we nĩ wandĩkĩrwo harĩ wĩra ũruti nĩ igana ũmũthĩ atungatĩri Pastor Carol marathiĩ kĩgongona-inĩ agatinda kuma rũcinĩ Sunday nginya hwaĩ-inĩ na igũrũ gũtirĩ kĩndũ rĩrauga eka ayandĩkĩrwo nĩ zero atirĩ wĩra arute tondũ mũndũ ũcio no atanoka kĩgongona-inĩ ekũrarĩte waganu-inĩ atanoka kĩgongona-inĩ ekũrarĩte mehia-inĩ ekũrarĩte ũtharia-inĩ nĩwe ũranyitire hiko cia arũme kwa arũme nĩwe ũranyitire hiko cia atumia gwa atumia nĩwe ũtongoretie ona hiko magongona-inĩ ma masturbation na mũndũ ũcio nĩ oka nĩ atinda kĩgongona ũguo to kũnyita microphone nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ cia kũgemia thũmbĩ tungatĩra Ngai na ngocoka ngarora ngona atĩrĩrĩ maita maingĩ marĩa rĩngĩ twĩkaga atĩ nĩ twendaga kũruta wĩra nĩgetha tuono no tũngĩkorwo na meciria atĩ matu-inĩ Ngai ũrĩa wonaga nĩwe ũrona kĩ mawĩra marĩa ũraruta na marĩa ũrarutĩra kĩ na kũu wĩhithĩte ona ũtekuonekana nĩ andũ mau nĩmo mega no rĩngĩ tũrateng'era nĩgetha twĩke atĩa tuono harĩa kĩgongona-inĩ ka tuono nĩ tũratungata no ũtungata ũcio ndũkenagia Ngai mwĩci ũtungata ũcio nĩ ũtungata ũrĩa ũgakorwo wĩ wa mbaũ na wa kĩrĩa ũrĩa ũgacinwo nĩwamenya kĩrĩa mbaũ na nĩ gũcinwo na nyeki nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthira igathira no rĩrĩ ngenagio nĩ kiugo kĩu to kiugaga atĩrĩrĩ atĩ no ũrĩa ũgakorwo na thahabu kiugo kĩahũthĩrire thahabu nĩkĩ tondũ thahabu ndĩkoragwo ĩ thaka na ĩkũraga na kũu rungu na ĩkoragwo ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩũru mũno ũngĩtangĩendeka koguo kĩndũ kĩu gĩthiaga gĩgĩkaga atĩ gĩkĩeheragio gĩgacinwo rĩu thahabu ĩyo ĩgacinwo ĩgatuĩka kĩ ĩgatuĩka kĩndũ gĩa kwendeka na kiugo gĩkĩ rĩ nĩ thahabu na kiugo gĩkĩ rĩrĩa gĩoka nĩ kũrefine gĩtũrefinaga gĩgatũthondeka gĩko gĩothe gĩgeka atĩa gĩgathira koguo kĩrĩa twamũkĩra rĩ gĩkĩ kiugo kĩhana thahabu rĩ kĩu nĩkĩo gĩkarũgama kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo gĩgeka atĩa na nĩkĩo kĩaringathirio na thahabu to mawĩra mangĩ mothe no megũthira koguo rĩ kaba gũtungatĩra Ngai mage kĩrĩa magerio no megũthira no ndũ mũngenagia Pastor Carol ũrĩ o hau ũguo rĩ ngĩkĩra point ĩyo hinya rĩ ũmũthĩ ona ũngĩkorwo wĩna mbeca cigana ndũngĩthiĩ nduka ume na thahabu 3-5 ona arĩa menacio kwao gũtirĩ wathire akĩgũra rĩmwe athiĩ akagũra kamwe akahũndũka agaikara agetha mbeca ningĩ agethira ningĩ akagũra rĩu ũmũthĩ ndathiĩ goke ndona nyũmba ũrĩa agemetie rĩ rĩngĩ ona nĩ 5 kamwe kaiga hau karĩa hau ũguo kanyamũ karathakara wega mũno karacaina wega mũndũ ũcio ndathire nduka akĩgũra twerĩ rĩmwe aca ona ateng'eri athiĩ akuonia ngondi ĩrĩa nayo ndateng'erire akĩheo 5 rĩmwe aca rĩngĩ kwa mwaka aheagwo ĩno na akĩkamĩnyitia wĩra ũrĩa amĩrutĩire wa gũtũra ateng'eraga rũcinĩ ũtarĩ irĩhi
Rũciinĩ ikũmi na ĩmwe ũtarĩ irĩhi enja, na hwaĩ-inĩ enja, mũthenya enja, no gũteng'era arateng'era. No ekagĩrĩra kĩo nĩ kũmenya atĩa harĩa marigĩrĩrio-inĩ mwaka ũyũ ũkiuga nĩ kũinĩkĩrĩria hena itanya ndĩnayo, na kĩathiĩ rĩmwe ũguo ainũka na ngoroni acokaga erĩhĩte mũcara wa mwaka mũgi kana mĩaka ĩtatũ acokaga erĩhĩte. Ũguo nyingĩ ũka ndokaga gũkoma ũkaga kũmenya ndĩrabatara kangĩ, ũguo ngũhurũka ũmũthĩ rũciũ nyambĩrĩrie we akariganĩrwo mentality yake angĩthiĩ anyitĩte kangũrũndi kau na arathiĩ practice na karĩo harĩ nyũmũ atĩa ndĩracindire no gũteng'era arateng'era practice areka no keha kengingo kau nĩko gatũmaga mũndũ ũcio agwe tondũ nĩ pride yeka atĩa yambĩrĩria gaka nĩgĩgũtũma ũkue, gaka nĩgĩgũtũma ũkue tondũ we ũrathaka na kĩndũ kĩa goro, na rĩrĩa mũrĩcemania na mũndũ ũrataũkwo nĩ kĩ wĩkĩrĩte ngingo ĩyo ngingo ĩkũhetũka nayo. Ũguo rĩ nĩ ihinda tũtaũkwo na tũmenye Pastor Carol kĩrĩa Ngai atũrathima nakĩo na kĩrĩa Ngai atũnengereria, tige gũtũra hau ũrutaga wĩira. Niĩ ndakũra ndĩrahoire andũ 200 erongorodi, ndahoire andũ 200 mahonoka, tige gũtũra na wĩira ũcio. Thiĩ ũcurie kangũrũndi nĩ wega Ngai nĩ gaka gacurie na umĩre totarĩ na kĩndũ. Mũndũ ũcio ũngĩmucemania nake ũndũ ngiuge na kĩndũ ona na ngari ya goro ĩkoe mairo nyingĩ mũno ĩkĩmuma na thutha, agateng'era akandĩka mũndũ atwarithie ngari amume thutha, no weteng'ere magũ no ngari nĩa na nĩwe wĩkĩrire maguta no ateng'era magũ tondũ nĩamenya atĩrĩrĩ haha tiho ndĩrendaga, nĩ harĩ na hangĩ hegega ndĩrenda. Ũguo ndaiganagĩra atũraga ethaga na mũthenya ũmwe wa mũthenya mũndũ ũcio nĩagĩa na kĩndũ gĩa kũrũgamia. Ũguo rĩ o ũtungata wa tungata nĩ kanyamũ nĩ kangũrũndi wathi wa-inĩ wako gakaiga hau, ningĩ ũgatungata kũrĩa kũngĩ ningĩ nĩ woka na kangĩ, ningĩ ũgatungata kũrĩa kũngĩ ningĩ ũgoka na kangĩ ũgeka atĩa. Finally mũndũ ũcio akaumĩrĩra rĩmwe ũguo mũkariga ũyũ nĩ ng'ania tondũ ũrĩa Ngai amũgemetie na ũrĩa Ngai amũthakarĩtie. Na kũrĩ ũndũ ũngĩ wa gweta hau Pastor Dan, ndona rĩrĩa wahotana mũno kana wauga nĩ wahunjia andũ nĩ mahonoka na kĩ, yani ũndũ ũcio Ngai nĩ onekana na njĩra ya magegania, nĩ ihinda rĩa gwĩthema mũno na kwĩrora mũno makĩria nĩ ũndũ wa kĩndũ wa gweta hau pride. Gitika tondũ shaitani hĩndĩ wahotana mbara nĩguo shaitani aikagia mũguĩ wake aingĩraga hau ũtekwĩrora. Nyita ta mũndũ ta rĩrĩ ta Daudi thutha wa kũhotanĩrwo mbara nĩguo aikarire akĩhia akĩnyita mũtumia ũrĩa thutha wa kũhotanĩrwo mbara nĩguo athi kwĩhia, nĩguo athi gwĩka atĩa nĩguo athi kwĩhia. Kuoguo nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa wona ũndũ ũcio nĩ wagacĩra ĩcirie rĩngĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrora, nĩ ihinda rĩa gwĩthema, nĩ ihinda rĩa kũnyiha mũno tondũ kwĩ kaũndũ shaitani aikagia ga pride. Mahinda marĩa Ngai ona Jona rĩrĩa athire akĩanĩrĩra agĩkinyia andũ no menya uma kĩũra-inĩ kĩũngũyũ-inĩ nĩekũmeretio atahĩkwo agĩa na mwĩtĩo ndakwĩra agĩthiĩ akĩanĩrĩra akĩona rĩu nĩakinyia ndũmĩrĩri ya Ngai agĩkoma kĩrĩma-inĩ akĩmenya rĩu arĩ wotani ũyũ nĩrorere makĩnyitwo ndakwĩra ma no ũndũ ũcio Ngai arotũiguĩra biũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwahotanĩrwo nĩ mbara mwahotanĩrwo mbara ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrĩa Ngai atũkinyithĩtie ũguo ikinya kwa rĩngĩ nĩ ihinda rĩa gũikara na kũnyiha mũno na gũikara mũno he Ngai na mũguo ũcio ndũkanaingĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwĩtĩo na kiburi yogothe ninaga mũndũ kabisa na njĩra nene mũno Ngai arotũteithia atũiguĩre tha kũndũ kũraya mũno one rĩrĩa weciria ririkanaga atĩ
uria Ngai agwikirio gicoka muci kana wi handu kona-ini wakinya nyumba ona ngorodi wau guku ndina ngorodi ni thengio Ngai ni thengio ni riri uyu no rira uma na nja ukuonaga utungata uria uma mbere ya no utungata uria uma mbere ya no we behind the mind ati Ngai ni hari undu anjekeire ona uyu Ngai ndietekia no kumwiki uguo reke ndimutirire to no kumunyitirira no kumuteithia no guteithia arugame uguo ri iguru ria maundu mothe ri Ngai witu ndacenjagia na ndagaroroka no menye gutiri hindi ukagia na kindu geno wakira Ngai kana no wire Ngai aca kiria giothe Ngai arakuhe niguo ti kunyihanyihirwo nyihanyihagirwo na ti kwaga gite gwa kuiga niki akuheire na kuri ona ingi angigutunya na nengere uguo nyiha muno makiria no menye atiriri position iyo ndatwarwo ni umuthe no ndiguthaguthe githori ndi na ikuru karo no witie wi mutaria no ni kuri Ngai uria ugaruranagia na angicenjia maundu niguo na akahuthira njira ria othe angihuthira akauga we tono aremwo ni uria ndirenda ri reke ngweherie akambararia o kou akambararia mundu na hau ni horo wa wiru wingagirira tondu ni ndirenda gutungata na ndirenda gwika undu uria wagirire no Ngai ambararia mundu wina zeal ya gwika uria Ngai arenda ngambiriria bara na mundu uriku na ngambiriria maundu matiganete twaririe muno na ndu atura turathoma koi no turi o kiugo-ini to kiria no turakigweta kiugo na Ngai niwe gututeithia tuone atiriri niki gukoretwo ati gutiri no horo wa muthingi wa kuigua kiugo na gwika kiugo ni gutauko tutarataũko kana niki tukirora thiini wa Mathayo 13 uhoro wa muhandi Matthew 13 tukiona uhoro wa muhandi ni parable itagwo atena Gikuyu ngerekano na Jesu Kristo ni endete muno kuhuthira ngerekano na kiria kingenagia ahuthagira ngerekano na indo iria tura associate nacio na turatauko kuheana day in day tuko tasemanitie nacio day in day out ni indo uracemania nacio gutariria maundu mothamaki kana maundu spiritual kindu ku identify nakio urona ucio niguo wari urutani wa Jesu Kristo no gakorwo wi mwega muno ngoria atiriri niki thiku ici ni maundu makoretwo me maingi muno andu gukuo ni maundu makaga gukuo uhoro wa Ngai tondu riri thiini wa maandiko ri kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati uria wakite wina muthingi wakite nyumba kinyanja nyanja iguru ucio ni mundu mugi ihiga iguru niki twina andu akigu na ndikauga ni ndutije ni maandiko tithe turauga ni kiugo kirauga na ikora kuria kungi ni nguthoma wega ha kurathimwo ri uguo na haha kuga we ucio kirimo ri no uguo ngutho to tini nyandikite hare tutigweka ati asa tuguthoma uria kiugo kiandikitwo tondu riu ri wise na foolish mundu mukigu mwaki mugi na mwaki mukigu niki tutari na akia ogi itumi giatwa gia kiugo ri wa mbere hari undu ingienda tunyite gutire mundu ciaragwo atoy gutire mundu ciaragwo atoy na gutire mundu ciaragwo oy na nyitithania maundu macio mere gutire ciaragwo atoy na gutire ciaragwo oy oguo ri it depends na where you position yourself where you position yourself it depends watu adoi wetu akelimu utuka kelimu no ni kuri kelimu gitua kelimu no gikenda gufundithio na ni kuri mundu gituaga nioi
no ndarenda gubundi no horo wa mandoi ndoi uguo kiu nikio kirimo kiria kinene mundu tarenda nioe naturally nioe ino ni TV no ndarenda gubundithio TV ni yarira uriku we nioe ni TV period no ndarenda gubundithio nigetha amenye no agie no menyo TV ino ni makiria tondu TV ni ritwa ndamenya ritwa rĩo ndateithĩka nake ndamenya ritwa na ndinamenya ũrĩa operate nake ndinateithĩka ũguo mwanafunzi mwega na mũndũ ũrĩa mũũgĩ according to me nĩ ũrĩa ona ũĩ you are ready gũbundithio ona ũtoĩ you are ready teachable spirit roho wa gũbundithio kĩu nĩkĩo kĩraraka thĩinĩ wa andũ nikio turagia na aki akigu tondu tutiraruteka ndathie ndi pastor Carl ndiretikira umuthio ni njira kanitha kuria ngoragwo Theophilus Naikuru kuria ndometwo ni Archbishop John Gethire na Reverend Lecture Wangari ni ndimeraga kaingi ona hari Sunday I think taigiri uguo ndakorirwo ngimera undu ucio ngimera success yakwa kana gukinyanira na gutherema gutungata uria wina ikuru uria ndometwo naguo ndikumana na kio kiria ngwikira no njikire kio na fail ndikumana na kio na ndirauga ndugekire kio but no wikirire kio no wi muremi uguo utire kirathimo wina kio niguo success area yonekanaga tondu Pastor Carol it's not about kuhujia asha kiuria kire tubathie kwiuria ni atiriri umuthi ukaro utangikorwo wi kuo na ithe wa boy ndari kuo kanitha ucio ni kubirio ngigo ni kugwo ngigo kigo kiu ni kiagire ngai ucio ni kubirio ngithi Nedumani tukudreciragia maundu mau kana ni ira muthenya maundu mau ni ndirameciria according to mundu ri the success ni riria muthuri wako ni arahujia mutumia wako ni arahujia Pastor Carol ni arahujia na ithe wa boy ni arahujia that is it na that is a failure that is a very big failure and you are a foolish person no success ni riria Carol na ndukinyete hakunjuria success niriria ati Carol atari kuo ithe wa boy atari kuo kanitha ucio gutiri undu utegwika uria wikaga tondu ni kuri andu uhandiire ngoro iria winayo thiini waku takirore ha Pastor Carol wa mahandira kiria ge thiini Musa arerirwo atia ne father in law jagorera cagura andu atarwo guo thio cagure andu we ni gukua thio cagure andu anga 70 niguo kindu ta kiu thio cagure andu na rio gucagura ri tumba andu cio ni wekira roho ria wi thiini waku ni wekira thiini wao umagaithirie kiria gi thiini waku kuri andu akugaithirio meredi kugaithirio rocio riu angikorwo ndungiona andu akugaithiria Pastor Carol we utari uragaithirio ni tari ndiragaithirio riu angikorwo nie ndiribeiria ri ndiragaithia ki nitoro hocio ngugaithia aikorwo nie ndiri mwana muremi ri kiria ngucagura andu 70 ri ndimahandire roho cio ri niki ndamahandira kanitha ucio ni ukarugama kai Jehova tuigue kanitha ucio ndukarugama kai Jehova tuiguira tha na nikio ndauga atiriri na ndageria gutariria kaundu kau na njira eno utakaroria ni kai tuina irimu thiini wa nyumba ya Ngai lakini tigikuona aria kindu yorote ni ndi ndani nyambe ndiyorote na kiekonera nseka mawi eyorote Getrude eyorote Pastor Carol eyorote Pro eyorote tondu ariri mundu anatumwo handu ndarumagirwo ri egwika asha tutigakorwo tukira turauga na ithu turi irimu
ithuĩ nĩ ithuĩ ithuĩ tũrona irimũ iria Ĩ, na no ithuĩ ithuĩ tũrĩ nĩ ithuĩ irimũ. iria nene tondũ ithuĩ tũĩ TV no tũtiũĩ wĩra wa wa TV na tũtirarutĩka tatiga twambe tũthome kĩrĩa kĩmwe haha rĩu nĩgetha tũingĩre biũ ũrĩa Ngai egũtũteithia tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa rĩrĩ ũhoro wothe nĩ tũkĩũĩ no tũingĩre mũhari wa 22 ka tũgĩthome kuma mũhari wa 18 nĩgetha tondũ nĩ gũbabanua Mathayo 13 koguo no tũthome kuma 18 no the keyword tũmĩone thĩinĩ wa mũhari wa 23 nĩ gũtũthomera nĩ ngũthoma kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ verse number 18 verse number 18 nĩ ũndũ ũcio rĩ ta iguai ũhoro wa ngerekano nĩguo ĩyo ya mũhuri ko nĩ ndarĩ taura wega ndarĩ pronounce wega mũhuri mũndũ aigua ũhoro wa ũthamaki na ndamenye gĩtũmi kĩaguo rĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩa mũũru okaga akamũtunya kĩrĩa kĩhandĩtwo ngoro-inĩ yake atĩrĩrĩ atĩ ndamenye nĩ ta ũrĩa rĩu wauga ũhoro wa TV no ndoĩ gĩtũmi gĩa we rĩtwa TV no ndoĩ makĩria ya hau na that's not a success Pastor Carol ũguo ti gũtuĩka mũndũ mũũgĩ ũgĩ ti kũmenya TV ũrĩa ũrabatara gũcoka kĩrathi ũbundithio tondũ TV nĩ rĩtwa rĩayo wĩra wayo nĩ ũrĩkũ na TV ĩno rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ĩngĩka mangĩona niĩ ndĩramamenyire thaa ici nĩguo ndĩramamenyire maingĩ marĩa TV ĩno ĩngĩka ithuĩ tuonaga TV na wenda gũthiĩ ũkĩmenyaga ũgathiĩ ũkĩmenya nĩ ũrenda kũmenya na kũmenya gwakwa Pastor Carol gũcokia ũguo hanini rĩ marĩa ndĩramenyire me TV marĩa ĩngĩka rĩ ndinamamenya through niĩ ndĩrathire ndĩragwa thĩ biũ ndirakora mundu wi haria thi kundu kuraihu muno nani niguo arabundithirie wira wa TV ndi muhunjia no arabidi njoke thi ndinyitithanie na mundu uyu arabundi ndiramenya ikinya rimwe ndiramenya ria keri ndiramenya ria gatatu no ni ndathire join no TV o gwikira one news oro uguo tu ndenda rwimbo ga connect ngekira oro uguo tu no kuri maundu maingi muno mariku muno na nikio kio kĩgai kĩauga ati mundu uyu aiguaga ũhoro wa ũthamaki na ndamenye gĩtũmi kĩaguo ndũĩ gĩtũmi ucio kĩrimũ kĩrĩa ũroria ũhoro wakĩo rĩu kĩrimũ gĩkĩ rĩ kĩna nĩ kĩrona ibuku rĩ ena rĩo nyũmba nĩtita mũndũ ũrĩa Bible enayo no ndarĩ na kĩ ntamenya gĩtũmi kĩayo ndoĩ gĩtũmi kĩayo tondũ okagĩra wega gathoma ota nogo ta mũndũ ũrĩa wakorirwo arũgamĩtie ngari handũ arĩ na ngari agĩthoma kiugo kĩa Ngai agĩgĩthoma no kiugo kĩu kiuga atĩ athomaga ota novo nĩ mũkure njigua bishop akĩgweta mũno akĩgweta angamũkureni akamũkũrũ akĩthoma na mahinda marĩa athomaga kiugo kĩa Ngai rĩ oka akorerwo nĩ ndungata ya Ngai akĩũrio kiu nĩ ũramenya nĩkĩ wĩna kĩo nĩ ũrataũkwo kĩrĩa ũrathoma akĩmũrĩa ingĩgĩtaũkĩrwo na njĩra ihana atĩ itarĩ na mũndũ wa kũndarĩria wa kũndarĩria na rĩu mũndũ tondũ nĩ onekete wa gũtarĩria kanitha rĩ mũtarĩrio nĩwe hatarĩ mũtarĩrio rĩ eko is she or he ready tondũ mũkureni ũyũ rĩ nĩ arĩ he was eager to know arĩ na nyota nene to nĩ athomaga no ndara understand ndarataũkwo Ngai nake Ngai tĩtua wamũtũmanĩire Philip akĩmũtũmĩra Philip na tarĩrio Ngai ona nyota kiu agũtũmanĩra to the right people to the right direction now I see now you're qualified now to come out of there kengwire niĩ kũrĩa tene ndarĩ rĩ
itanoka kigongona-inĩ gĩkĩ toragia Kairu Mwathani rĩ niĩ na ndirenda ũhoro wa gũkũmenya ndirenda ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ndirenda ũhoro wa sarakasi ndirenda ũhoro Ngai ndeithia ndikagwe moko-inĩ make rĩu ũndũ ũcio wake manjũĩ ndĩani rĩu rĩ Ngai akĩndirect na nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno atĩ gũkũ nĩ kiugo kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma and I am in the right place. Na nĩ ũthome kiugo ti kwĩnyitithania ti kwĩnyitithania nĩ ũnyitithania na thĩo ũrĩa ĩrauga ũnyotore ũthingu ũtheru na ũrĩa wĩ wa ma itunda rĩrĩa rĩrarĩo rĩrĩ one rĩu kuoguo mati ndoĩ gĩtũmi kĩaguo hĩndĩ ĩyo rĩ ũrĩa mũru okaga akamũtunya kĩrĩa kĩhandĩtwo ngoro-inĩ yake atĩ ũcio nĩwe ũrĩa wahurirwo mũkĩra-inĩ wa njĩra ũcio nĩwe wahurirwo mũkĩra-inĩ wa njĩra aiguaga kiugo no ndoĩ gĩtũmi ndoĩ baida ya kiugo kĩu ndoĩ na njĩra ĩngĩ rĩ ndoĩ gũcenjia kiugo kĩu into practical tuturaga ona theory practice gũtirĩ you are not a doer you're just a listener nima tondũ rĩrĩ maũndũ macio merĩ no nginya matwarane ĩni you have to listen and to do pastor Dani ngũria atĩrĩrĩ njũrie ona eroreri aitũ na rĩu rĩ angĩkorwo biũ Sunday nĩngũka hujie Mathayo chapter 13 haya ũhoro ũcio tũhunjie rĩngĩ tũthiĩ ta mweri mũgima na mũndũ ndananyitwo nakĩo yes nĩaigua no ndanataũkwo ndanekĩra ũndũ ũcio into practice rĩu ngoria atĩrĩrĩ nĩngũthiĩ Mathayo chapter 14 ndĩkũruta wĩra ĩkorwo 13 ndĩraruta niĩ rĩu nĩyo ndĩroria na niĩ nĩngwenda gũteithio atĩrĩ ũndeithie Pastor Dan ndĩ Mathayo chapter 13 na mũndũ ũcio wothe twaria twathoma no hatirĩ practice gĩtũmi gĩa thiĩ chapter 14 nĩkĩ niĩ nĩngwenda ũnjĩre hatirĩ gĩtũmi gĩa gũthiĩ ho tondũ ona wathiĩ ũkona we ũrearĩria rĩu wega nĩ atĩa rĩu wega nĩ ũyũ atue matua Pastor Caro nĩ tũtwaraga na manjĩtĩkĩrie heane mũhano ũyũ to tũrĩ ũrutani-inĩ nĩ tũtwaraga ng'ombe rũĩ nĩkĩo ndamba kũhoya ndũmĩre mũhano ũrĩkũ mũndũ akauga atĩ nĩ ndarumana tũrĩ ũrutani-inĩ nĩguo nĩ ũrutani-inĩ no ona tũtigane na ng'ombe matikauga nĩ twarumana kana puro ũyũ wĩ haha njĩkĩre maĩ ngirathi na ndĩmũnyite ndĩrenda manyue kĩa hinya mũndũ ũcio atarĩ mũnyotu ndangĩnyua maĩ macio atarĩ mũnyotu na atekwenda ndangĩmanyua ũgũtinda nona wamwĩkĩra kĩa hinya no agũcitua nyona rĩrĩ kana kanini rĩrĩ ũrakahe gakĩraga irio rĩ ũgakahe kĩa hinya rĩ ona nĩgegũcitahĩka cio na gagatua kana gagatumĩria kanua rĩu rĩngĩ no gũtua karetua na wakahingĩrĩria piũ kahe kĩa hinya ũkĩrĩkia ũguo gatahĩka ciothe tondũ ndarenda ũguo itua rĩ kana ũndũ wa mbere rĩ kugaruka change it's all start with you Pastor Caro no one can force you to change no one tondu ni ndĩraigua ũndũ ũcio wĩ mũru biũ tondũ rĩrĩ angĩkorwo kanitha ndũgwĩkĩra kiugo gĩkĩ into practice tũgũtũrana foolish o ta ũrĩa kiugo tũgũkorwo tũrĩ na kĩrĩa foolish mũno makanitha-inĩ nĩ andũ 2,000 no wise nĩ andũ 5 all the others are foolish megũtũria na burden megũtũria na burden tondũ gũtirĩ gũthonga mbere ũmenye nginya mũndũ ũcio nginya maturity ndangĩonana nayo kũgimara gwa kĩroho gũtikoneka ndũthiĩ ũrore mũthuri mũgima thaa ici
no ndari agimara meciria ni muthuri mugima no ndari agimara meciria ekaga uria tuhi tureka no uria ciana cireka noguo areka. It's not about kuraiha kana kira mubuto asa nikio iko wigwa makiwa arume maigananagio ni mibuto no mundu cio ingira thithiurore kuri muthuri twarithiete nake Pastor Karo hando uracio no ni ndaconokire muno na hindo ndakire o mwanake no ni ndaconoki tondu akirira mbui arira mbui ciurite mutwe mugima white mutwe mugima no rira muthuri ucio ambiririe kwaria I regretted a lot nigitumire nyingire guku tondu uri aririe kiri guconoka gutheri ndanoka guthondeka ukagutharia no kirigo ukigo giki kiambiriria na njino ri ngeguringiriria na ikarikiriria ko uguo no wega kumenya na andu angi ureta magutware kundu weta kirimu kamenya no wambiriria na ukihiko giaku na maithori na mathina weko moka gucinurana na aciari aku ri na tutiguthikite gukugura tugite kuhoya kirathimo. Pastor Karo gutiri undu ungijinura and you expect me to bless you gutiri ai atingiuka Tokyo shinure muciari hau hau mucinure ucoke umwira ru tukite twi na 10 turenda turathime na wambirie na njino gutingihoteka uguo ri rekei tuimenye na twitauko. Change starts with us ni na ni hari undu ngirenda tunyite na tutaukwo na kaundu kau ningukagwetete no ndina kauga kwa muhiaro ni ndera kanitha atiriri ni whenever I go the Pastor Dan the Pastor Dan twakinya twina pro gatigwo ndio Pastor Dan twacemania na Pastor Karo ngoragwo ndio Pastor Dan no riria my bishop RK ariingira kana Archbishop John Githi ariingira ni nguthia u Pastor ngamerutira ha one iyo nguthia u Pastor ngamerutira ngatuika asha wa Archbishop one bishop no utire ndi ungiuga riu nani ni ndekira yako tutigikira nguthia igere andu amwe kundu kumwe na nikio ai handu ndaiguire pro makiuga gikuyu-ini kwao ati arumere maikaraga nyumba emwe ni thina arume eri maikara nyumba emwe ni thina ungicungiria maikare nyumba emwe uguo ri nyumba iria waingira wambe utauko no menye uri ha ndatia mwene nyumba iyo ona nie no nguteo tondu Pastor Karo maheni moru ati ndeo ni Theophilus na Ikura kina Pastor Magnet kina Pastor Steve kina Pastor Joyce made na ni ndiratea bishop wako ai gutiri undu tocio kiria nguhanda muiria inde tokyo kugetha yes ni kiria handite hari bishop na bishop nikio nani guka kuhanda hari azirika yako uguo ko ndahandire kwa gwathika ona guhanda kwa gwathika uguo gutura na maitho utungata wakwa gutura na maithori na ruo niguo ngehota igwira tha tondu nie ndiraigua kiugo muthi ngiaga guthie ndute ngobia iyo ndimige thi nyambe njikare thi ndutu ni bishop none nyambe njikare thi uguo fundithio ni Archbishop na ni gutire mundu gaikara thi afundithie tebere ndimufundithie maheni moru utiri gaikara thi aikoni ndingeikara thi ndutu na ndikanetere andu maikare thi ndimarute no ni principle ya matuine kabisa no ukirira matuine maku tondu riri Ngai witu ni tuwa mutaratara and he is a God of order he is a God of order he's a God of order na nikio rona atiriri arauga muciari ni Ngai agaka ya keri we ndugitue muciari hari muciari waku atiriwe wambui atuike muciari hari we gutingihoteka atiri wambui ri ni aroka ru kunyitira mahindi arenda ru we mami ndenda gukurathimo kahaha uguo it doesn't work that way
gutingĩhotekana ũthiĩ igũrũ ũcoke thĩ wĩ archbishop wĩyũ kana no ũrĩ kinya gũbatara mũndũ ũretwo apparent niguo kabisa na wĩra wa mũciari nĩ kwaria kĩrathimo na mũndũ nĩathĩkagĩra mũciĩ it all goes that way niguo ithiaga ũguo twĩ thukuru na ngũcio nawe ũrĩa ũkuo rĩ nĩ twabundithagio kaũndũ kau onda ya Ngai ũrĩa ithiaga na he kabica twaceragĩrwo ũguo kambire kuma kwĩ Ngai athiĩ kwĩ Ngai mũndũ ũkethĩtie ũguo nginya rĩkĩrio kũrĩa thĩ gakinya harĩa he aman ĩkarĩkĩria kũrĩa ũguo ũguo rĩ harĩa hothe mũndũ arĩ mũndũ ũrĩa wothe mũndũ arawĩka na njĩra yothe mũndũ angĩgerera you can never ndũngĩruma mũndũ mũciari and you believe you can go away with that nĩwe ũreruma niguo waruma mũciari hĩndĩ ĩmwe rĩ na ndanaheana karũgano gaka Pastor Carol mwanake ũmwe rĩ gagũtitikaine akamũkua okĩte gwake akĩũria atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ndakwĩra atĩrĩrĩ aya anake marahikania pro ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu baba wakĩrwara gĩcagi agĩoka ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ũramwĩra ũcagũre nĩ thoguo gũikara gũkũ kana neni rĩu mwanake aikara na hau ũguo akĩciria akĩona anga mũthee nĩwe mũhũthũ reke ndĩmũcokie nĩwe mũhũthũ reke ndĩmũcokie ica ngari ku akinya handũ atangĩakĩrire na ngari no nginya angĩacukire tondũ yarĩ rũĩ amũkĩrie mũgo agĩtiga ngari mũrĩmo ũrĩa ũngĩ agĩcuka akĩmũigĩrĩra mũgongo akĩmũkĩria makĩra rũĩ makinya mwena ũrĩa ũngĩ tondũ wa kũnoga akĩamba akĩmũikarĩria kahiga akĩmũikarĩria hau nake agĩikara hau thĩ mũthee akĩambĩrĩria kũrĩra mũthee rĩra mwanake agĩrĩrwo mũthee kaĩ wehĩrwo nĩkĩ na nyambire gũtwara thibitarĩ na ndakũgũrĩra ndawa ũkĩ ũcinyuĩre gũkũ kahiga gakanjikarĩire rĩ no koro nani ndaikarĩirie rĩu nĩ guka wa mwanake no koro nani ndaikarĩirie na rũrũ rũrĩa ndamũkĩririe ndĩmũkuĩte na mũgongo noguo nani ndaku atĩ akarũgano kau wega agĩkĩmũhe ũguo ndekire ndoririo kĩũrio kĩu worio nĩ mũtumia na ndatuire itua rĩrĩa watua na ngĩũka ngĩkĩria baba haha ngĩmũigago haha kahiga-inĩ ngĩamba ngĩhurũ ngĩcoka ngĩmũtwara mũciĩ ngĩcoka ngĩwehũndũki na njĩririo nawe ũgekwo oro atĩa mũriũ rathimwo nawe ũgekwo oro ũguo rĩu nani rĩ o ũguo weka nani noguo nawe noguo ũge rĩu nani tondũ wangĩria rĩ wanjigĩrĩra haha rĩ ndarĩra nĩ kũmenya atĩ o ũguo wanjĩka nawe noguo ũgekwo baba we nĩwekirwo ũguo we nĩwekire thoguo ũguo nani nĩ ndagwĩka niĩ nĩ ndarega gwĩkwo ũguo akĩmũigĩra mũgongo agĩkĩra rũĩ ningĩ agĩcoka mũciĩ ndamũkinyirie mũciĩ agĩcoka mũciĩ akĩra mũtumia ndauga atĩrĩrĩ na nĩ timi icio tũramomora no andũ maikaraga na ũgĩ ndauga atĩrĩrĩ ũũ nĩ baba na kũrĩ ona kĩrathimo kĩrĩa nakĩ ũguo megũikara gũkũ othe na wewe wako no nĩ baba nĩ mũnjiari gũtirĩ ũrĩa ngũte tiga ũrĩa ũrenda gwĩka ũrĩa bishop augaga nĩ gũtirĩ mũndũ ngũte tiga ũrĩa wagwĩte ũrĩa wagwĩte ngero tũiguĩra rĩu nĩagĩkinyirie kĩrumi ha akĩrega gũthiĩ na mbere na kĩrumi kĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũciaragwo generation-inĩ ya andũ aremi no nĩ itue mũndũ atua arĩa gũkinyia ũremi gĩa gũkinyia ũremi mũthia reke thome verse namba kĩrĩa Pastor 20 na ũrĩa wahũrirwo rũnyanjara-inĩ nĩwe ũrĩa ũiguaga ũhoro akaũgwata o rĩmwe na gĩkeno nake ndarĩ mĩri thĩinĩ wake no gũikara ikaraga kahinda oro kanini kahinda na rĩrĩ kwagĩa thĩna kana kĩnyarirano rĩ ũndũ wa ũhoro ũcio o rĩmwe akahingithio na rĩu Pastor Dani we ndũrona kanitha wa rĩu nĩguo hana tutabarikiwa receive yes amen hallelujah
haya mundu ucio gutire kindu enakio ni akeneruka kuria na nero ni akurathimo no ndari na muthingi gutire kindu enakio tondu riria kaundu gekumira wake no wathira ugwati ndari na foundation yoyote ana kwa sababu hatire na horo wa kuruta kiugo hatire na horo wa kuruta kiugo no receive riria kwaga ku receive no kumeria do you think kana kaundu gaka niko gacungagiriria Pastor Carol ringi ugakora mundu ni uma from one point mundu ucio ndakindagiria o agietha haria kuigua atiriri ukakwang'ania ni guthie ngina ruri undu uigua uria Ngai arauga na ndakwira kengwire akristiano ni matwikite nomads twathomaga geography iwe ni wakorire geography tukirwo atiri nomads are people that move one place to another one place to another matikindagiria tondu mahaha ni arenda guthie ni arenda guthie haria nao agakorera barabara oh my Ngai arotuiguira tha no arenda guthie akiroraga na kengwire no niki arenda ni utonga ni kurathimo na utigirio haria tondu kiugo giki ni tukuigua verse 23 uria kirauga to kiugo giki kina maundu mothe gogo gutire handu ekuiganira eguthia agithiaga aga ku receive kuri kiria kwenda kuria ro receive athie riu kungi arorie kana ekwika atia ne ku receive to ndari na meri ndatakire na meri no menye muti waga meri ona munyago ni kahe tathi urore mbembe tugitwe tukihandaga mbembe na mugaciremera wega ni kuri kindu gitagwo huko yokaga na wara na ne njuru nyamu iyo thiko ina bata na kirubebe giki kia na iguru aca endaga meri ndu huko yenda yere ya meri karia kugerera thi uke iture njira agerera haria mbembe ri karia meri yayo kagucia hanini na gaikurukia mbembe wega gikarumaro wega gacoke gethie hari wengi uri ukone aini monete mbembe ta 10 agicigucagia thi na ndungimenya muthenya wa mbere ona wake ndukamenya tondu ndinagwa gatigwe rugame uyu ukamenya mbembe kihoha niguo kamenya hene hari huko weterere kuona mbembe gikate ire inde rithire mbembe icio ni nenehire niguo rona iyo mbembe ni raini iyo ni yahoha ciothe ukamenya guku kwina huko no ramenya when is too late wathi wakahutio guo no kuma kauma agakagwo no kuma kauma agakegwira oguo ugatigo ndiri na meri no egwire ri mbembe gutire kindu ingika ona ature rugamite uguo ni kume gabundira hau na riu tondu kiugo kia Ngai nikio gituma tugie na foundation ri na kwita riu tari Wednesday ni turari andu evangelism na riria turathire turacemanirie na muthuri umwe turakimwira uhoro uhonokio na kina turaria na aragitura ni muhonoku no muthuri ucio ndirona ena nyota wa kumenya kiugo kia Ngai ndamwira atiriri njuria kiuria giothe kiria ungienda kuria Ngai niwe gututeithia gwika atia gucokia aranjuria ciuria cigano na Ngai na turathio na mbere na gugika ati gwitariria kiugo kia Ngai na aranjira atiri ni hari maundu maigano na aranjirire gwenda kumenya na ndona ni mundu wina nyo na mundu uyu ri ona tiate oka kanitha gwitu kana ki athia kanitha kundu kungi no ndiramwira atiriri tondu Wednesday ni turithia evangelism ri ni ne gaofa Wednesday no goka tuikare ithaa riri tondu ni andu biacara-ini
anjira ithaa riu rimwe maundu mau mothe urenda kumenya nguke ngutaririe wega tuthome na tuone maandiko tuthome na tuone arakena muno aranjira ndenda kumenya makiria ndenda kumenya undu uriku uyu naguo Ngai kogo kuri andu mena nyota wa kumenya kiugo kia Ngai na tondu through kumenya kiugo kia Ngai nigu tugukorwo na miri nigu tugukorwo na foundation iria nomu na foundation ino kiria kingenagia ri tuithio tu aikia ciari nginya ciana cia ciana citu cikugia na foundation ino ni ciana igukorwo na miri ciana ciao ni igakorwo na miri ciana ciao ni igakorwo na miri no riu thi twaga miri ri tugwika atia no tuhanire twaikara ugu tuthi na mbere 22 nake uria wahurirwo mĩigua-inĩ ri ni uria uguaga uhoro nayo mĩhang'o ya gũkũ thĩ na maheni ma utonga igathararia uhoro nake agakĩaga guciara maciaro mĩhang'o uria wĩiguaga kiugo akahahamwo ni mĩhang'o na maheni ma utonga akahahamwo ni maheni ma utonga maheni ma utonga reke nyambe njethe indo njoke nyungatĩre Ngai akarĩo no kiugo gĩkĩo mathaũ nokĩo kĩratwĩra abai mumathe uthamaki wakwa na macio mangĩ nĩ mũgũkĩrĩrio koguo kanitha nĩ ũrahamu nĩ ũndũ wa makwenererio gwetha ũtonga ũyũ na matigĩte ũtonga ũrĩa mũnene matirenda kũmenya ũtonga ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũtũma magĩe na maciaro ngaĩrwo tũiguĩra tha mũtithio ũndũ ũrĩa ũrambĩrĩria It Matters a Lot ũrambĩrĩria wĩna muoroto ũrĩkũ wambĩrĩria gwĩka ũndũ ũcio wĩna meciria marĩkũ wambĩrĩria gwĩka ũndũ ũcio wĩna njĩra ihana atĩa tondu wambĩrĩria nĩgetha ũgatonga kana wambĩrĩrie wathi handũ wĩtanio naho tondu wa ngumo kana rĩtwa nĩ harĩ ũkamũthenya Pastor Carol ũrĩa ũkageria gwĩka atĩa kana atĩa na ndũkahota kageria gũkiria kana kũharagania kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ no ndũkahota hĩndĩ ĩyo na kĩrĩa kĩhĩngĩcaga andũ nĩ gĩkĩ Pastor Carol andũ nĩ moko mahenetie no nĩ ndũgũtũrwo mahenetie aca ndirekire ũguo na reke uge ndirekire ũguo ira njikarĩte hau na my doctor turona handũ station ndamũrata reke tuone handũ hau tuona station ĩraihũrĩtio na madora ndamũrata reke tuone ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũndũ gũkũ rĩu madora maya rĩ mũndũ arerwo tũmaigana tuma madora rĩu wona ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere hau rĩ na ũrĩa ũracokerithio rĩ na kĩrĩ ũkona kweri andũ nĩ morĩte na Ngai arotũiguĩra tha mũndũ ekaga ũndũ wĩna thought ya atĩrĩrĩ kana wĩyũrĩtie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũ-sustain ũndũ-inĩ ũcio ta rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩrahoya Ngai na ngetĩkia Ngai atĩ ũndũ ũrĩa awambĩrĩirie thĩinĩ wakwa ndatũria ngwatanĩro nake ti niĩ ngũũtũria nĩwe ũkũũtũ kiugo gĩake kĩnjĩra atĩ niĩ mwambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ wanyu thĩinĩ witũ niĩ ndĩrĩtũma wĩra ũcio ũkinyanĩre ũguo rĩ nĩ wambĩrĩirie ũndũ ũcio tondũ kũrĩ metaga Ngai kĩhiko-inĩ no ti Ngai mwambĩrĩria kĩhiko kĩrĩkũ we nĩwe kũrĩa mwambĩrĩirie kwarĩ na Ngai nĩkĩo rĩrĩa kũria tondũ nabatara Ngai ũmũthĩ ũyũ harĩa wambĩrĩirie harĩ na Ngai ũguo mũndũ ũtaneka ũndũ na nĩkĩo kinyaga handũ kona atĩ mũndũ ambĩrĩria kanitha nĩ wagĩa ngumo nĩ wagĩa rĩtwa nĩ wagĩa maũndũ marĩa mangĩ no kanitha ũcio kaneneha no kaneneha andũ acio nĩ magacoka makambĩrĩria ndũĩ matigũtũra me ciana
andå acio megåthiä metaåkä na kwao rä gutirä ndäkä te kacentepu harä Theophilus TV no marĩthiĩ mahingũrĩre TV ĩngĩ rĩrĩa marĩthiĩ maigue anga gwitũ ndiguaga ũhoro ta ndawaigua mũndũ ũcio nĩ aria kiugo mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria kũmathia Ngai na njĩra ĩngĩ nĩkĩo wonaga harĩa hothe hahandirwo mũthingi wa maheni nĩ hambĩrĩria andũ kuomoka nĩ mambĩrĩria gũkweherera tondũ nĩ gũtũhenia watũheni na akĩo realize ũguo andũ nĩ gũthitwo nĩ kũmahenia nĩ mamenya nĩ kũmahenia akambĩrĩria gwetha Ngai ũrĩa wĩ wama na Ngai ngamwendirĩ na thĩna kana nĩ ngũkũhĩmbĩ no ũmenye ici ciothe na ngumo gũcitiga thĩ ũke twambĩrĩrie nawe zi aigua nyingĩ ngũcoka zero rĩ nyingĩ akera Ngai wemba ũikarange ngero tũiguĩra tha yuke Ngai kĩoria atĩrĩ tondũ ndeka citũ ndĩrona zinayoyoma mweri wa 23 na ũrĩa wahũrirwo tĩri-inĩ rĩ nĩ ũrĩa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩ nĩ ũrĩa wĩiguaga ũhoro akamenya gĩtũmi kĩaguo ũrĩa wĩiguaga ũhoro na akamenya gĩtũmi kĩaguo ũigua ũhoro nĩ ũmenyaga gĩtũmi kĩaguo koguo to kũigua hena kũmenya gĩtũmi kĩa ũhoro ũrĩkũ ũcio na nĩkĩo niĩ na nĩ njĩra Ngai mũno na ngamũhoya Pastor Caro kaire kĩũndũ wothe ngũigua na matũ maya makwa ndikasiu nina wĩigua tondũ hena gĩtũmi kĩrorekire njĩ wĩigua ona kwĩrorera TV ũguo kahingũrũka tuĩka interested kwamba kwĩrorera handũ rĩ hena gĩtũmi nĩ wamenya kĩrathi kĩrĩa Ngai agũtonyia ndagĩka icio 2 kana 1 nĩko kwendaga Ngai ekwendaga wone ruo rũrĩa andũ acio maragerirĩrio rwa kũhenio ũmathaithanĩrĩre ũmahoe kũigua ũhoro no kataũkwo na kũmenya gĩtũmi no kamenya gĩtũmi kĩaguo ĩgathiĩ na mbere kuuga akamenya gĩtũmi kĩaguo ũcio nĩwe ũciaraga maciaro ũrĩa ũmenyire gĩtũmi the one who understands the reasons gĩtũmi he bears fruit itathoma rĩngĩ tuone tũigue atĩ ũcio nĩwe ũciaraga maciaro ũyũ akaruta maita 100 na ũyũ akaruta maita 60 na ũyũ maita 30 ũrĩa ũmenyire gĩtũmi Ngai arotũiguĩra wa kũmenya gĩtũmi you still running up and down atengera mũtitũ kuma mũtitũ gathiĩ mũtitũ ũrĩa ũngĩ ũgĩetha njĩra ya wagĩrĩru wa ũndũ ũcio no ndũngĩwona koguo nĩkĩo tũtaraciara maciaro kũrĩ mũndũ okire Theophilus no ndoĩ gĩtũmi gĩakorwo gĩgũkũ ũguo athiaga na ngari o ĩrĩa ĩraingĩ acemania na mũndũ ũraria ũru tondũ no ũyũkĩte Theophilus ũkwaria ũru nake akaingĩra ngari ĩrĩkũ guoka mũndũ wa njuko tondũ nĩ wĩrigirwo nĩwamenya gĩtũmi ũkaingĩra kĩrathi-inĩ kĩa nju woka wa mũcene ũkaingĩra mũcene-inĩ woka wa mbara ũkaingĩra mbara-inĩ ngũĩ gĩtũmi ũguo gũtũra ruo nĩwe gũtaũkagwo gĩtũmi mũndũ ingĩmenya reason ya harĩa ndatũmwo nĩ bishop ndigũthiĩ gwĩka ũrĩa andũ acio marenda gwĩka ũrĩa njemirwo njige tondũ no understandire gĩtũmi kĩa ngorwo ndĩ kũndũ kũnene hau nĩho andũ moranagĩrwo nao na nĩkĩo njambĩrĩirie kuga Pastor Caro andũ matarĩ meri-inĩ ĩmwe kana gatarũ-inĩ kamwe andũ acio no nginya marĩhĩngĩcana andũ acio no nginya marĩũrano andũ acio no nginya marĩthiĩ mahane ta marorano nĩ spark igĩrĩ ũthiaga kũnyitithanio kana nĩ ciragũtwara muoyo tondũ mũtaragĩthoma from the one chapter ũrĩa arathoma yake nayo arathoma yaku ũmũthĩ no ngĩgeria gũkũgucia tarehe guoko Pastor Caro ona ngĩgeria gũkũgucia atĩ ũke tũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ĩmwe wĩra wa no mũrigo ndĩ aritũhĩra nĩguo tondũ woka atĩ gũikarĩra haha na niĩ ũgũikarĩra gĩtĩ ũgũikarĩra na nĩ ngũnoga ũguo rĩ wĩtaũkwo wĩ mũtungatĩri wĩtaũkwo na wemenya kĩu gĩkorwo gĩ kĩambĩrĩria gĩa kũhũthĩrio wĩra nĩ Ngai
Ngai nĩ Ngai tondũ nĩ ndamenya gĩtũmi akorwo ndĩ Theophilus ndĩ mũini nĩ ndamenya gĩtũmi akorwo ndĩ Theophilus ũguo ndirĩtahwo nĩ ngari o yothe ĩrathiĩ ngũthiĩ harĩa ndathiĩ and I still remain with my principles because I understand myself. I know the reason I am there. Na rĩu rĩ twagĩa na gĩtũmi kana twa understand kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ no tũrĩciara maciaro marĩa mega. Yes. Kambĩrĩria gũciara. No ũtagũtaũkwo gũtirĩ maciaro mangĩoneka Pastor Dan. Atĩ mũndũ ataũkwo nĩ arĩciara 100, nĩ arĩciara 60, nĩ arĩciara 30. Kũringana na wĩra ũrĩa ũkorwo arute. Ona kũrĩ mũcirika angĩmenya nĩ taũkwo no aciare 100 akĩre mũhunjia. Emenya nĩ taũkwo. Taikorwo niĩ rĩ wĩra wakwa mũnene Pastor Carol nĩ ndikanone mũndũ ũrambatĩra igũrũ rĩakwa. No ndiĩtĩtwo ngania andũ kwambatĩ. Principle nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũbatiĩ kũgiria mũndũ ambatĩre. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ we mũhunjia wambatĩra ũmenya na arĩa methu waku nao nĩ mambatĩ Nĩ mambatĩra. Ũgĩkorwo enda kwambatĩra atĩ ndũgakora mũhunjia ũcio fasting, ndũgakora mũini ũcio fasting, ndũgakora mũhoi ũcio fasting, ndũkamũkora kũ kana kũ. No nĩ arenda acirika onao matũre amaikaragia thĩ akamera. Ũkĩmera kĩ na angĩona me igũrũ rĩaku thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Gũtirĩ ũndũ Ngai ona matira Jehova. It's all about kwĩho. Kwĩhotha no menye gĩtũmi. The reason why you are there. Kĩu ko gĩkĩambĩrĩria gĩa kũririkanwo nĩ Ngai. Amen. Gĩkĩambĩrĩria gĩa kũririkanwo nĩ Ngai. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe. Ngai arotũteithia tũgĩe na gũtaũkwo na ku understand gĩtũmi gĩa gũtũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai na tũkorwo na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tondũ tũkũigua na tũkũigua nginya maũndũ marĩa tũrerwo twĩke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. No nginya twĩke atĩa twathĩkĩre na twĩke andũ a gwĩka o ta ũrĩa twathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na twĩka ũguo no tũkũgĩa na maciaro. Nĩ tũkũgĩa na maciaro spiritually, nĩ tũkũgĩa na maciaro physically. Lazima ziandamane zote. Katika ulimwengu wa kiroho, katika maisha yetu ya ile ambayo tunaishi, lazima tutakuwa na mazao. Mazao itaonekana. Hari mũndũ ũreka atĩa ũraigua na to kũigua tu nĩ gwĩka atĩa nĩ kũigua na kũmenya na gũtaũkwo na kũmenya gĩtũmi kĩa wĩigue na gũtaũkwo na gwĩka kiugo ũrĩa kiugĩte. Nĩguo Ngai arotũteithia na Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Ngai akũrathime mũno Pastor Dan. Amen. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩu warĩkia gũtũhe na kiugo kĩu twarĩkia Ngai atũteithia ũrĩa atũteithia mũthenya ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ wĩ thĩinĩ wa Theophilus TV wĩ online nĩ njũĩ nĩ warathimwo na ithuĩ tũkĩrathimwo tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩerũ o mũthenya na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega to understand kiugo gĩkĩ na to understand mirutire ya Ngai ya wĩra to understand Ngai no tũkũgĩa na maciaro thĩinĩ witũ. Tũroaga gũtuĩka tũtirĩ na maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ihoya rĩakwa nĩ rĩaku Pastor Dan na rĩakwa na rĩa nĩ ithuothe tũkorwo na kĩ na maciaro marĩa marĩ mega thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ tũkũgĩa na maciaro thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tũkũgĩa na maciaro thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ tũkũgĩa na maciaro nĩ tondũ tũkũigua tu no nĩ twataũkwo gĩtũmi kia tuigua kĩ ũhoro ũcio na kiugo kĩu twaigua mũthenya o mũthĩ reke gĩtigatuĩke gĩtikũrehe maciaro reke gĩtuĩke gĩa kũrehe maciaro thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Pastor Dan. Yes. Niĩ nĩ ndwĩkire host rĩu. Nĩ ũratwĩra
tuthie na mbere no tuguthie ndona mathaa maitũ rĩu nĩ gũthira marathira niĩ njĩtagwo Pastor Carol Jerry na ndungataga kũrĩa Jos Kamtaria Theophilus Church under Archbishop John Githire na Bishop witũ Reverend Bishop Recho nĩnjũ no tũgũthiĩ tũkĩmenyera kũmwĩta Bishop na Archbishop nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai endete ihinda rĩrĩ gũkorwo ũguo na Ngai amarathime na meke maũndũ mega rathimo mũno nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera kũrĩa guothe ũrĩ kuma online Theophilus TV Ngai amwĩke wega na Ngai arocemania na mabataro manyu. May he meet all your needs in Jesus name nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku we ngoro inamĩte roinamuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ngwĩre atĩrĩrĩ God is working behind the scene no korwo ũtekũmenya uria Ngai areka na mibango iria Ngai agũbangĩire no na hau harĩa ũtarona ona korwo ndũrona God is working behind the scene. Koko karibu sana mwena ule wa Mtaria nitukoragwo kuo Wednesday nitukoragwo kuo Sunday tukoragwo na first service kuma thaa 1 nginya thaa 4 second service ikanjĩrĩria nginya harĩa Ngai egũtũtongoria koko karibu sana na Ngai amwĩke wega. Thank you so much Pastor Carol Ngai akũrathime ngetwo Pastor Dan wa Theophilus Naikuru na ngateya Ngai na kwambararia Ngai nĩ tondũ ũndũ ũcio ndungataga Naikuru ndĩ rungu rwa Bishop John Githire na Reverend Bishop Recho wa Ngari na ngateya Ngai nĩ tondũ ũndũ ũcio ũrĩ hamwe na mũtumia wakwa Pastor Margaret na ciana iria Ngai atũrathimĩte nacio Leighton Kuria na Blessing wa Ngari na ciana cia kĩroho iria Ngai atũrathimĩte nacio the kũu Theophilus Naikuru ngĩũkendagĩra ũka Naikuru andũ hetagwo Nakuru Blanket wakinya Nakuru Blanket to right opposite woka hau nĩ gũtũkora kuma thaa 1 kana na thinacara wa kũndũ kwaga mũndũ gũkorwo mũndũ no ibada twambagĩrĩria kuma thaa 1:30 na tũgagĩtĩya Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũgakĩambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio karibuni sana na Ngai amwĩke maũndũ mega till next time ndakĩarĩkwo nĩ Pastor Carol. Thank you. Asante sana. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ndagĩka ĩmwe twĩ nayo mũndũ ũrenda kũhonoka cokera thutha ũyũ Jesu Mwathani ndagũkaĩra ũhonokie mũthenya wa mũthĩ andĩka marĩtwa makwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene kuma mũthenya wa mũthĩ nĩ ndatua matua ma kũgarũrũka na kũhonoka na kumbũra Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ ndamumbũra na kanua gakwa na nĩgetha akanyumbũra kũrĩa matu-inĩ nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na gũtiga mawaganu mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we wahoya ihoya rĩu nĩ wahonoka na Ngai agũteithie na akũrĩithie na akũmenyerere na akũrĩithie njĩra-inĩ ciake nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku thoma kiugo kĩa Ngai na nĩgetha ũgĩe na gũtaũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega nĩ tũmwendete nginya ihinda rĩu rĩngĩ rĩrĩa tũgacemania rĩngĩ tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na motugi amen amen. Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ
maitu. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamwana mikana utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimuria uri Ngai nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Muiretu kae uri wa Jesu nake mutumwa munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tari thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa